Tũgũthiĩ tereba tabarĩra ĩno wega nawe, na ngakwethera ageni matiganĩte haha nigetha magoka tukamathikiriria na tugakorwo rimwe twina kiande kiatha. Rimwe tukoragwo twina kiande giatha haha, turehaga andu aria marabatara kuiguirwo tha, tukamateithia, tugathikiriria ng'ano ciao kana tukathikiriria rugano rwao. Akorwo mundu ucio ni arabatara kanyamu kanini tukamuteithia oro haha. Uguo tabarĩra ĩyo ĩthiaga ũguo, na arĩa othe marũgamaga na andũ acio Ngai twamũrathimage na amwĩkage maũndũ mega. Rĩu tabarĩra ĩno tondũ ikaraga ĩgĩcenjagia, ĩgacenjia, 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 ũmũthĩ kama kawa kama kawaida nĩ mũkũririkana hĩndĩ twaragia ũhoro wa iroto haha thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, na iroto iria twaragia, twaragia iroto na mũtaũrĩre wacio, iroto na mũtaũrĩre wacio. Na we ũtarĩ hamwe na ithuĩ, twarĩ na apostle, kana twarĩ na bishop John Arise kana kuma mwena wa kũrĩa gwĩtagwo Meru, na ũmũthĩ twĩ nake haha thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ya Gĩthima kĩa Muoyo. Na tondũ nĩ akoretwo amũkĩrĩte message nyingĩ mũno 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 mũno, nĩ akoretwo amũkĩrĩte ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũhoro wa iroto. Rĩu ũmũthĩ tũ continue na iroto o icio, tũ continue na ũhoro ũcio we ũtamenyire, hihi he kĩroto gĩaku ũtamenyire nĩ atĩa oiga ndwaereire kuelewa. Rĩu ũmũthĩ ndũgĩikare hau nĩ tondũ nĩ egũkorwo agĩ continue na ũhoro wa iroto na mũtaũrĩre wacio. Na oho rĩu agĩkorwo wĩna kĩũria nĩ ũgũkorwo ũkĩmũria thĩinĩ wa namba-inĩ ĩyo yake ya thimũ. My producer ũgwĩtwo Jose nĩ amĩkĩrĩte hau ũguo thĩ, nĩgetha ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe no ũmũrie thĩinĩ wa namba ĩyo yake ya thimũ, kana ũnyandĩkĩre kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kũrĩa Kameme TV Kenya, kũrĩa YouTube ya Kameme TV, kana gũkũ gwa Kameme TV, ũkorwo ũkĩandĩka kũgerera namba yothe ya SMS ona ĩno ya WhatsApp ya Kameme TV, ũkorwo ũkĩnjũria ciũria kũrĩa guothe Kameme TV ĩgĩkorwo ĩgĩkinya. Niĩ njĩtagwo Martin wa Janet, hatarĩ ũndũ ũngĩ nyambe ngũnyite kana tũnyite ũgeni mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana mtumishi wa Mungu, Mwathani arogocwo. Akumio mũno Jesu. Kũrĩa Meru kũhana atĩa? Meru nĩ kwega. Aha. Tũrathimĩtwo mũno. Amen. Na tũtikĩhunjĩtie mũno. Nĩguo. Jesu agatwĩka wega. Amen. Na nĩ tũkoretwo tũtũmĩtwo ngeithi nyingĩ mũno Martin. Amen. Ndakinya Kameme ngeithanie. Aha. Kũrĩa twatinda makanitha-inĩ. Yes. Na njũa nawe nĩ uma kũndũ wathoma. Ĩĩ. Na warathimwo. Ndarathimwo mũno. Mwathani arogocwo. Na no nyumo haha Yes. nĩ ũndũ wa tabarĩra ya Kĩgoco Sunday. Ĩĩ. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ wa Sunday Yes. tũkoragwo na maũndũ matiganĩte. No kũrĩ na andũ maikarĩte thĩ haha. Yes. Nĩgetha tũmathikĩrĩrie. Andũ aya nĩ aingĩ. Na andũ acio tũkorwo tũkĩmarĩria, na andũ acio tũkorwo tũkĩmahe ũhoro wa iroto Yes. iria wĩrĩga kwaria last time rĩrĩa wĩrĩga haha, maririkanie. Nĩ njĩrĩga haha Martin Janet, Yes. na mũthikĩrĩria na ũcio ũnyendoreire. Aha. Na tũkĩaria ũhoro wa iroto. O toguo wakĩmera njĩtagwo Bishop John Kimani Arise, hunjagia na Arise and Shiners of Prayer Church rungu rwa Bishop Joshua Karanja Mbugua. Rĩrĩa twĩrĩga haha Martin na mwĩroreri nĩ twaririe ũhoro wa iroto na ũhoro wa ũtaũri wacio. Na Martin tũkiuga iroto nĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ coded language, kana lugha ya kĩroho ya Ngai agĩkinyĩria mũndũ ndũmĩrĩri, kana maũndũ marĩa me thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho makĩguũrĩrio mũndũ nĩgetha agĩe na ũtaũku wa mũtũrĩre kana nĩkĩĩ kĩ mbere yake. Njokerie mũthikĩrĩria mũno ngatho andũ Martin Janet kuma Taita Taveta, kuma Nyahururu, kuma Meru, kuma kaunti ciothe cia Kenya. Hĩndĩ nĩ menyete rĩu Kameme gũtirĩ kũndũ ĩtakinyaga. Nĩ Mwathani. Nginya Gĩthumo. Ithuĩ tũkinyaga guothe. Nginya Bũrũri mũrĩmo wothe andũ wa mũgima. Amerika manjĩraga wĩre Martin keep it up. Thank you. Na Ngai agĩkũrathime mũno. Nginya nja ya bũrũri. Nja, ta Amerika, Qatar, Saudia, ona rĩu magĩtwĩroreire. Wow. Message iria ihana nyingĩ. Thank you mũno. Nĩ ndagĩkenire na nĩ ngenete, Aha. na nyambe njũnge mũhera, Aha. njuge ũguo, Aha. tondũ wa gũkorwo itonekete. Yeah. Na nĩ ũnjethete mũno. Nĩ mũndũ busy. Na- Nĩ wega andũ aya mamenye. Nĩ wega tondũ ti kũrega gũka, no nĩ thengio Martin tondũ wa kũngirĩrĩria, Yes. na rĩrĩa hagĩa kahanya ũkanjĩta. Ĩĩ. Mũthikĩrĩria o toguo Martin auga na we wĩroreire, twaririe ũhoro wa iroto, na toguo ndauga iroto nĩ ciũkaga nĩ tondũ no ĩkorwo ĩ sign ya Ngai agĩkwĩra ũndũ, na no ĩkorwo ĩ warning ya maũndũ marĩa Ngai arenda. Na nĩ twatambũrũkirie ũhoro ũcio na nĩho ngũpick na ihenya mũno nĩgetha tũhote gũtonya makĩria moguo ngĩmbĩcaga na ciũria iria Martin andũ aya morĩtie. Na nĩ ngũkena mũno nĩ tondũ he maandĩko twathomire, na tondũ he mũndũ watwĩrorera hihi rĩa mbere rĩ, nĩ wega ndĩmacokere thĩinĩ wa Ayubu 33. Ayubu 33 mũhari wa 14, twathomire mĩhari ĩrĩ no ũmũthĩ nĩ ngũrĩkia ĩngĩ twamerire. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Ayubu ikũmi na Ayubu 33 33 mwari wa 14, amu rĩ kwaria Mũrungu nĩ aragia, ĩni ona rĩa kerĩ andũ mangĩaga kũrũmbũiya kana kũmenya ũhoro ũcio. Verse 15 ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ kĩroto-inĩ kĩoneki-inĩ gĩa ũtukũ andũ magwatwo nĩ toro mũnene hĩndĩ ĩrĩa makomete ũrĩrĩ. Verse 16 rĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩrĩo ahingũraga andũ matũ ũhoro-inĩ ũcio wa iroto. Hĩndĩ ĩyo Ngai aragia cioneki-inĩ na iroto-inĩ rĩ, hĩndĩ verse 17 ya Ayubu 33 nĩ ĩkauga atĩ verse 16 nĩrĩo ahingũraga andũ matũ na ũtaaro ũrĩa matarwo akawĩkĩra rũri. Hau nĩho ngwenda topic. Maũndũ macio Ngai akũguũrĩria rĩ, kana akwarĩria namo mwĩroreri rĩ, he ũndũ ũkaga, he marũri mokaga kĩroto-inĩ na nĩ tũkũmahutia nĩgetha ũndũ ũcio ndũkariganĩre. Martin, nĩkĩo waigua Mũrungu nĩ aragia rĩrĩa andũ metoro cioneki-inĩ na iroto-inĩ, na nĩgetha andũ mangĩaga kũrũmbũiya ũhoro ũcio rĩ, aragia rĩa mbere na akaria rĩa kerĩ, na nĩgetha ndũkariganĩrwo rĩ, ongorwo nĩ kĩroto kĩa Ngai rĩ, akawĩkĩra rũri nĩgetha wokĩra nĩ ũkũ connect. Nĩ ndĩronire njogu, nĩ ndĩronire rangi ũhana ũna, nĩ ndĩronire rĩu Ngai nĩ aragia na njĩra ĩyo. Nĩho ndakũhutĩirie Martin ngĩkwĩra, na nĩngwenda ngwete itanathiĩ na mbere mũno. Gĩthomo nĩ kĩega na nĩ tũthomete Martin, tũgathoma ongorwo nĩ maũndũ ta maya tũkĩaragia theology, ngeka certificate, ngeka diploma, rĩu nĩ degree, mũndũ ũcio ndangĩkĩrwo ndathomete na no tũgũgĩ pursue kũu kũngĩ. No ũhoro njaragia mũno tondũ nĩ mahũrĩire thimũ mũno rĩ, Martin, Ngai nĩ aguũragĩria mũndũ ta ũrĩa we ũthiaga ũkaguũrĩrio rwĩmbo. Mũndũ agakũũria Martin, nĩ atĩa ũhotaga kũina rwĩmbo ũkekĩra ciugo tũkaigua rwĩna cama. Rĩu ũhoro ũyũ naguo Martin rĩ, nĩ kũguũrĩrio, nĩ kĩheo kĩa Roho Mũtheru, ũhoro wa iroto na ũtaũri wacio. Tondũ Martin, ũhoro ũyũ Mwathani anguũrĩirie the year 2002. Wow. 2002 ndĩ rungu rwa bishop wakwa haha Magumu Kĩnango, betagwo Bishop Joshua, rĩu nĩ archbishop wakwa. Ngĩmwĩra kwĩ maũndũ ndĩrona na ngathi ngamwĩra na ngona maũndũ mau nĩ mahinga. Ngaria ũhoro wa maũndũ ma gĩbũrũri na Mwathani akandungatĩra na njĩra nyingĩ. Rĩu ndahoya Mwathani nĩguo anjĩguũrĩrie ũhoro wa iroto na ũtaũri wacio. Koguo kwĩ maũndũ mokaga gĩkĩheo kĩa hinya wa Roho Mũtheru. Tondũ ta ũrĩa ndakwĩrire Martin, gũtirĩ ũndũ ũngĩrota wa ũngai njage ũtaũri waguo. Nĩkĩo ndagwĩrire he mũhunjia warotete ũhoro wa mũithikiri na ũgĩtheka mũno, atwarithĩtie mũithikiri akahũra kanja ndĩna thikũ icio ngĩrotaga ũhoro wa mũithikiri. Na nĩnjũĩ aya matwĩroreire haha manota na mĩithikiri, angĩ na ndigiri, angĩ na maũndũ mau mothe ũngĩhũrĩra thimũ tondũ nĩ maingĩ rĩ, gũtirĩ kĩroto Ngai atahete hinya wa gũtaũra. Na kwĩra mũithikiri ũmanicaga ũtungata wa ũmwĩrĩ. Nĩwanyita? Ũtungata wa ũmwĩrĩ. Nĩ ndakũhutĩirie kwĩra kwĩ mũndũ wanahũrĩra akanjĩra mararotire mũhunjia wa kĩnyua thigara, rĩu marehinga nĩgetha mamweherie kĩgongona-inĩ. Tondũ nĩ aranyua thigara. Ngĩmera ti thigara, thigara ĩsymbolizaga magerio marĩa mũhunjia ũcio aragerera. Na thutha wa ndamataũra nĩ mokire kuona nĩkĩ. No maratwĩra mũhunjia nĩ kwagana. O marauga mũhunjia nĩ mwaganu na nĩ agucagia kanyamũ. Ĩni, na agaikaria andũ thĩ metaga intercessor. Intercessor. Kanitha. Makoiga niĩ mũhunjia ndĩrarotire akĩnyua thigara. Ĩni. Na kũringana na ũrĩa aragia harĩa mbere, akoragwo agũthĩte kĩndũ. Nĩ agũthaga kĩndũ. Tondũ niĩ ndĩrakĩonire kĩoneki. Na akauga kwaca nginya harĩa ararĩ. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, na nĩkĩo nderire andũ haha Martin, mũndũ ndagateng'ere gũtaũra kĩ? Kĩroto. Tondũ maandĩko mauga Mwathani nĩ aragia rĩa mbere, na ĩkorwo nĩ kĩa Ngai akaria rĩa kerĩ, na angĩona ta andũ mataranyita nĩ gĩcokage, nĩ gĩgĩcoka. Koguo hau nĩ wega, tokorwo wĩna kĩũria nginya hau. Ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ, mũhunjia hau ha iroto. Andũ aya no mendaga kũmenya nĩ kũrĩ iroto kuga cia, nĩ kũrĩ iroto cia kĩ? Nĩ kũrĩ iroto cia Ngai na iroto nĩ cia ngoma kana cia He kaũndũ twaririe haha, na nĩ wega tondũ rĩrĩa ũroria ciũria nĩ ũragĩri mũthikĩrĩria. Tondũ kwĩ mũndũ ũrotaga kĩroto, no wega tũ remind. Yes, twaugĩte atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aragia na njĩra ya mbere, na ĩno nĩ rĩu dimension ĩrĩa njũkĩte ĩno nĩ ya kĩroto. Na tũkiuga Ngai nĩ aragia na njĩra ĩngĩ Martin, Ngai nĩ aragia nginya kũgerera kiugo gĩake, nĩ aragia kũhĩtũkĩra seasons, nĩ aragia kũhĩtũkĩra mũhunjia ũkĩahunjia uge nĩ aria, no rĩu ithuĩ tũrabase na kĩroto. Tũkiuga atĩrĩrĩ, iroto nĩ ikoragwo cikiuma maũndũ-inĩ maingĩ mũno Martin. Tũkiuga he kĩroto kĩa ũngai, Ngai arenda gũkwarĩria. He kĩroto gĩũkaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũmenyerete gwĩka. Nanyita, ta rĩu ũngĩrota ũngĩ drive we, mũndũ ũtamenyagĩra kana angĩkorwo ti kĩa ũngai rĩ, kũ drive okorwo ũtindaga na ngari ĩyo nĩ kawaida. Daily routines, maũndũ marĩa ũtindaga gwĩka. No ũrote ona nĩ kũhũna mũno ũrĩe ngima ũrĩe kĩroto kĩa ngima, kĩroto kĩa ngima ũhũnĩte rĩu hakiri nĩ nogu igagũtwara thĩ ĩngĩ. Na tũgĩcoka tũkiuga kaũndũ very sensitive, kĩroto kĩrĩa gĩtũma na kĩrĩa gĩatũmire Ngai ahe mandate ũhoro wa kwaragia ũhoro wa iroto nĩ harĩ kĩa Ngai agĩkwarĩria gũ pass information in a coded language, ũndũ wĩhithĩte. Martin, ũngĩona rangi wa white ũguo wĩkĩrĩte white rĩ, na ũtukanĩte na maũndũ mangĩ, he ũndũ Ngai arauga angĩkorwo nĩ kĩa Ngai. Ona marangi mothe nĩ marĩ meaning. Ũngĩkorwo hena ũndũ wĩna spiritual attack, no ũguũrĩrio thĩinĩ wa thĩ wa kĩroho, especially wĩ mũhoi nĩ ũkũguũrĩrio. Na ona ndaimono nĩ itĩkaga advantage. Nĩho ndakũhutĩirie rĩrĩ Martin, na haha nĩ very sensitive, haha nĩho ciũria nyingĩ irĩ ũmũthĩ. He mũtumia ndakwĩrire wahũrĩire thimũ na agĩcoka akĩrehwo kanitha kũrĩa Meru ena thĩna wa gũthiĩ tondũ nĩonjete spinal cord yake. Nĩguo roho Ngai akĩndeithia ngĩmũria nĩrĩ waremirwo nĩ gũthiĩ tondũ aikarĩte mĩaka 3. Anjĩrire atĩrĩrĩ, arotire e mũavocado igũrũ agĩtua matunda anga maembe, acurũka akĩgwa, akĩgwa na mũgongo, okĩrire agĩturagwo nĩ magũrũ na mũgongo. Eventually ũhoro ũcio waendire up gũkorwo mũtumia ũcio magũrũ ndarahota gũthiĩ na mũgongo ũkĩgĩa thĩna. Ũguo nĩ kũrĩ kĩroto ũrotaga gĩgekĩka? Exactly. Nĩ kũrĩ kĩroto Martin, ndakwĩra kĩroto rĩ nĩ ũguũrio wa maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũkĩguũrĩrio. Na andũ nĩ mahũthagia rĩmwe, kwĩ andũ aingĩ mũno mana. Ona he mũtumia wahũrĩire Nyahururu, mũthikĩrĩria wa Kameme TV, ndingĩkĩmũgweta rĩtwa, no anjĩrire rĩrĩa ndaririe ũhoro wa iroto, akoretwo na nda 3 na arotaga ciumĩte, after 2 days ĩkauma. Pregnancy ĩkauma. Gĩthomo ndĩrarĩ nakĩo Naikuru haha Kunsta Hotel, andũ nĩ marokire mũno arĩa mathikagĩrĩria Kameme, na nĩ ngũgoca Ngai mũno. Okire kũu na akĩruta wĩira na tũkĩmũhoera tũkĩmũdeliver. Koguo rĩ, no ũrote Ngai no akũguũrĩrie maũndũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho o ta ũguo maandĩko mauga. Ta rĩu ũcio warotaga arutĩte nda 3, nda yumĩte, nda 3 na nĩ 3. Ĩĩ. O arotete, arotaga guo pregnant yake yumĩte. Rĩu we rĩ ndarahoya, agathiĩ thibitarĩ handũ ethe mũndũ wa Ngai ahoerwo nĩ pastor wake. Nĩ kũrota arota, nĩ kũrota arota. Rĩu ũcio thĩna wake wa kĩroto nĩ kũguũrĩrio aguũragĩrio atĩrĩrĩ, kwĩna attack thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ĩgiĩ ihu rĩu akuĩte. Rĩu abatiĩ njĩraga andũ atĩrĩ hau Martin tũtanauma, ũngĩrota ũndũ to maũndũ maya nĩ maingĩ, ũndũ wothe positive, ũndũ mwega, ũkĩra na ũũhoere hau hau na ũhingũrithie igũrũ rĩu. Ũndũ wothe mũru ũkĩra ũhoe na ũregane naguo, na kwahoteka wone pastor waku kana mũndũ wa Ngai, okorwo nĩ ũndũ mwega wohorithĩrio, okorwo nĩ ũndũ mũru ũrũgamio na wambie nawe, tondũ we nĩwe mũnabii wa mũtũrĩre waku wa mbere. Koguo rĩ, andũ nĩ marotaga magakira, mũndũ akahorera, agakira akauga he kĩroto ndĩrarotire. Kĩroto kĩrĩa ũrotaga gĩkariganĩra. Ũngĩkarota kĩroto gĩothe kĩriganĩre rĩ, angĩkorwo nĩ Ngai ũrenda gũkwarĩria rĩ, maandĩko matwĩra atĩ haha thĩinĩ wa Ayubu 33 mwari wa 14, amu Mũrungu nĩ aragia rĩmwe ona rĩa kerĩ, ona andũ ake matirarũmbũiya ũhoro ũcio, nĩ gĩcokagĩra. Angĩkorwo kĩroto nĩ kĩa Ngai, nĩ gĩgwĩcokera. Koguo rĩ, kĩroto gĩothe ũrotaga ũkariganĩrwo gĩtikanagũthumbũre. Nĩ wega theria hau. Mũndũ wothe ũrotaga ũndũ ũgokĩra rũcinĩ ũkagia gwĩciria, agacoka niĩ ndirakĩririkana, no kĩngĩcokera kana gĩgũthumbũre. Tondũ ũngĩthoma thĩinĩ wa Danieli 2, mũthamaki nĩ arotire kĩroto. Nĩngwenda andũ mathome Danieli 2, na ona ũngĩthoma still nĩ ũkũigua ũhoro ũcio thĩinĩ wa Genesis 41. Danieli 2, Nebukadneza mũthamaki akĩrota kĩroto gĩkĩmũthumbũra, ona okorwo ndamenyaga nĩ kĩrĩkũ, no nĩ kĩramũthumbo. Kĩroto gĩothe kĩngĩgagũthumbũra ndũgakire. Haya, thank you. Twĩna our Bishop John Arise kuma mwena wa kũrĩa Meru, tũkĩaria ũhoro wa iroto na mũtaũrĩre wacio. Hihi we nĩ ũrotaga ũkomete? Kĩroto kĩanagũthĩnia, wanarota atĩa? Nĩkĩo twĩ haha na ndungata ĩno ya Ngai. Twambe tũthiĩ kũrĩa matuka-inĩ tũcokererie. Niĩ njĩtagwo Martin wa Janet, tabarĩra ĩtagwo Gĩthima kĩa Muoyo. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi. Na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Mbataru wa Mwangĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. You are living proof that we can control so much. And when we like what we see, we go for it. What are you doing? Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira Skiza Tune, Tumaini, hihinya star 811 star 48 hash. Wegwatira Skiza Tune, Tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ star 811 star 48 hash. Matuko maninagwo nĩ gũkĩa na nĩkĩo Farmhold Ventures Limited, kambuni ĩrĩa ĩkũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ, ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project ciĩ ngũrani na mwĩhoko mwerũ, nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu, tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230,000. Nakuo mwena wa Gĩthioko o ndagĩka 5 tu kuma rami-inĩ, tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2 brodi cia 50 by 100 na thogora wa 130,000. Na warĩkia kwĩgwatĩra ĩ, title deed ĩ guoko. No tũcerere wabici-inĩ itũ Riruton Doctors Plaza 2nd floor kana wabici itũ ya Thika Maisha Heights 3rd floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, tabarĩra nĩ gĩthima kĩa muoyo, niĩ na njĩtagwo Martin wa Janet. Ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wa iroto na mũtaũrĩre wacio, twĩna ndungata ya Ngai Bishop John Arise kuma mwena wa kũrĩa Meru. Na message nĩ nyingĩ mũno, na arĩa mũragwĩtwĩrorera tũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra message cianyu, na arĩa mũroria Bishop ciũria, thimũ yake ĩ hau ũguo yandĩkĩtwo nĩ my producer ũgwĩtwo Jose wa mũrũgami wa tabarĩra ĩno, na no wega nĩ tondũ nĩ kũmũria ciũria hihi iria ũraigua we nĩ ũrabatara kũmũria, tondũ tabarĩra ĩno nĩ ya gũteithia andũ aitũ, na nĩkĩo ndehaga andũ aya nĩgetha magũteithie, na niĩ ngakorwo na platform ĩno ngaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ngaheo mandate nĩ kambuni nĩgetha ngũrehere andũ aya nĩgetha matuĩke a gũteithia. Hena andũ maroria atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Bishop John, iroto rĩ ciumaga kũ? Na nĩ ũgwetire nginya iroto cia mara, nĩ ũgwetire nginya nĩ kũ iroto cia marangi, namba, nyamũ, nginya namba, yes, nginya nyamũ, gũtirĩ namba ĩtarĩ meaning thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Tabo twire ciumaga kwĩ tucoke tũingĩre cia marangi. Good, thank you Martin na mwĩroreri. Yes, ũhoro nĩ mwega, message iria ciĩ haha nĩ njega, nĩ njega, nĩ ũkũmacokeria ciothe, gũtirĩ gũcokia ona thimũ na rĩa mũhũraga rĩmwe ngorwo motungata-inĩ. Wega waku nĩ ũmacokagĩria. Martin, respond yaku nĩ ĩkoretwo Mwathani arogocwo mũno atĩ nĩ ũcokagĩria macambĩki, ndĩmacokagĩria na ngahũra nginya thimũ. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ ũhoro nĩ mũnene, nĩ tũikara tũkĩũkaga, tũtiratigana naguo nginya manyite na makũrwo arĩa mohetwo. Rĩu rĩ, he kaũndũ ndahutia Martin na mwĩroreri, atĩ kwĩ andũ mathĩna mao mambiri kĩroto-inĩ. Okay. Akĩrota kĩũndũ akĩaga kũmenya nĩ Ngai ũraria, ona gĩgĩcokera rĩngĩ akĩiginwo. Nĩ wega mũndũ na nĩkĩo Ngai atũrehete haha na Martin Ngai akũrathime. Thank you. Nĩ ndakwa ũhoro wa mũtumia warotire nda ĩkiuma Ĩma. na ĩkauma. Ĩĩ. Tũramũhoire haha Naikuru. Ĩĩ. Nĩ ndakwa ũhoro wa mwanake warotire arĩ na rori ithatũ. Ona nĩ atwĩrorera haha Naikuru maili tatu maili sita. Akĩrota atĩa? Akĩrota arĩ na rori ithatũ na arĩ na kambuni arutagĩra wĩra Rwanda. Hau ũguo nĩ Atuonire kũrota haha. arota. Akĩrota Aha. e kũu Rwanda Aha. atĩ e kũndũ aratũra ngũ kwao mũciĩ ena kĩbandĩ thuruarĩ kĩbandĩ Atĩ Thuruarĩ rĩa- ĩ, na aratũra ngũ gũkauma rũkũngũ. Rũkũngũ hĩndĩ ciothe rũmanicaga desert kana dryness kana ũmũ mũtũrĩre-inĩ rũkũngũ. Rĩu rĩrĩa acokire agĩtuona haha akĩhũrĩra tũkĩaria na arota kĩroto kĩu the following day agĩbutwo wĩra. My goodness. Abutwo wĩra rĩ thutha wa wiki igĩrĩ rori yake nawe ĩkĩgwa haha maĩ mahiũ. Ĩyo ĩngĩ ĩkĩnokera Eldoret, ĩyo ĩngĩ ĩkĩiyĩrwo Uganda, Tanzania. Rĩu hĩndĩ ĩyo twarĩ na gĩthomo andũ arĩa maranyenda ũrĩa nĩ moĩ ũrĩa mwanake ũcio okire akiuga Naikuru atuonire haha na Martin Janet nĩkĩo okire. Wow. Twamũhoera after 3 days mwanake wakwa arahũraga thimũ aumĩte ningĩ border ya Uganda nĩ areteirwo wĩra. Ngai ũcio nĩwe tũkũhoya. Tũra reverse thĩinĩ wa mahoya iroto na nĩ ngwĩra thikĩrĩria na amenye ũndũ namba ĩyo ĩrahĩtũka hau yakwa nĩ wega ũnyandĩkĩre kana wandĩkĩre Martin nĩ tũgũgũteithia tondũ Yes. nĩguo wĩra twĩtĩirwo. Nĩguo. Woria kĩũria Martin na nĩ very important. Nguga atĩrĩrĩ iroto twauga nĩ maũndũ me thĩ wa kĩroho marĩa matanakinya gũkũ thĩ rĩ Ngai aguũragĩria mũndũ na ĩkorwo nĩ Ngai ũrarĩ nĩ gĩgwĩcokera. Na rĩu caitani nĩ mũũru tondũ kũhũthĩra maroho make nĩ atonyaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na agacũthĩrĩria akona Martin hakuhĩ gũtobora no a sabotage kana no athũkie breakthrough yaku kũhĩtũkĩra maũndũ twetire haha evil manipulation. Iroto no ciũke rĩrĩa kwenda gwĩka maũndũ moru. Rĩu caitani akũrigice meciria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nawe waga ũgĩ kana waga gwetha mũndũ wa Ngai ũhoerwo maũndũ mau magoka mageka atĩa? Wanaigua mũndũ arauga niĩ ndotaga ũndũ mwega kana mũru ũgekĩka. He language Ngai aragĩria mũndũ ũcio ena gift na maũndũ macio matibatiĩ kũaciumwo. Kũhĩtũkĩra mahoya ndakwĩra thĩinĩ wa Danieli igĩrĩ mũthamaki akĩrota kĩroto Nebukadnezar. Arota kĩroto akĩgĩa na thĩna mũnene mũno na agĩta andũ akiuga arĩa ogĩ na arogi na mwaga kũndaũrĩra ngũmũraga inyuo ĩ na akĩambia kũmoraga. Danieli agĩkinyĩrwo nĩ ũhoro athire akĩra mũthamaki atĩrĩrĩ he o kahinda kanini kĩroto gĩtaũkaga mũndũ ahoya ũkaheo ũguũrio. Danieli athire akĩhoya tondũ mũthamaki ũyũ rĩ arotete na akariganĩrwo no nĩ kĩramũthumbũra. Rĩu Danieli arĩa ogĩ ake mokire makĩmwĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩtaũra kĩroto kĩu tondũ ndũragĩtwĩra no gocai Ngai wa igũrũ. Danieli 2:28 Danieli eria mũthamaki atĩrĩrĩ ũhoro ũcio ũrotete andũ othe matingĩũmenya ũhoro waguo na ũguũrio waguo no nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ndĩrenda kwĩra mũndũ mũndũ wothe muohe nĩ ũndũ wa iroto arotire kana igũkinyĩtie kũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo hinya wa kũ reverse. Amen. Hinya wa kũ reverse. Ona ka ũracaba ũmũthĩ angĩ magire mwana tondũ tũrahoyagĩra crusade ndĩrarĩ nayo kũrĩa Meru atĩ arotire e mũirĩtu agĩka ũhiki atigĩte wiki igĩrĩ atĩ mũndũ woka mũndũ mũkũrũ mũno mũtumia akĩmuoha na cuka nda na agĩkundĩka ikundo ta ithathatũ na akĩũra. Rĩu we okĩra rĩ ũndũ ũcio ũkĩmũgia thikũ igĩrĩ no nderire mũndũ. Ĩ nũĩ ena ararĩ na mĩaka ĩtandatũ rĩu atarĩ agĩa mwana. Ũguo nĩ mũtumia ũrĩa wokire Ũrĩa akĩmuoha wokire kĩroto-inĩ akĩmuoha na njĩra nĩho ya thĩna. kĩroto. Ĩni gũtirĩ thibitarĩ matathiĩte na meragwo me sawa. Rĩu kĩrĩa gĩatũmire oke rĩ nĩ kĩroto kĩrĩa gwĩcokera. Oria mũndũ akĩmwĩra ũngĩthiĩ kwĩ Bishop John Arise kana ũmũhũrĩre thimũ nĩ egũgũteithia. Rĩu we okire all the way tũkĩaria ngĩmũhoera for deliverance na ndĩramwĩrire mwaka ũngĩ ihinda ta rĩrĩ agakorwo na mwana tondũ Ngai witũ ndarĩ itherũ. Koguo Martin kĩroto kana sources ya iroto rĩ nĩgetha iroto citaũrwo rĩ number 1 kĩroto nĩ kĩendaga kũmenyekana ũhoro wa places ũrotire wĩkũ. Tondũ Martin hatirĩ handũ hataragia ũhoro wa ũndũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. No ũrote kĩroto wĩ Kenya hihi wĩ reserve kana wĩ town places nĩ ciugaga ũndũ thĩinĩ wa kĩroto. Koguo mũndũ oka kũnjĩra nĩ arotete nĩ mũragi warotire wonire kĩ nĩ mũgũnda ĩ nĩ werũ-inĩ nĩ maĩ-inĩ nĩ bũrũri wanyu to kwĩ mũndũ ũrotaga akanja ni ndarotire ndĩ London ndarotire ndĩ Uganda. Koguo places nĩ itũmaga tũhote kũ direct mũndũ ũhoro wa kĩroto. Wanyita ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Yes. Places speaks a lot. Martin ũngĩrota kĩroto wĩ taũni-inĩ interpretation yakĩo ti ta wĩ reserve. Wanyita? Ũngĩrota he ũndũ ũngĩ tũtaũraga iroto naguo andũ arĩa tũhetwo grace ĩno ũndũ wĩtagwo seasons. Season. Kĩmera. Kĩmera. Ũngĩrota hĩndĩ ya mahanda he ũndũ kĩrauga. Na especially most of the time mahanda nĩ maragia ũhoro wa mahoya. Okay. Mathiĩ ũgĩkarota wĩ mũgũnda ũkĩhanda mbegũ nĩ connected na ũhoro wa mahoya. Mwathani arakwaria ũhoro wa mahoya. Nĩ kũrĩ ũhoro wa harvest tondũ ndĩrataũragia kĩroto ira. Kĩroto-inĩ gĩake hĩndĩ ciothe Aranjĩrire onage kũndũ aragetha matunda na akaihũria ikabũ wega. O hĩndĩ ĩno wathiĩ rĩu gũkua rĩ, gũkagĩa rũhuho magaitĩka mothe. Ũcio wĩtagwo roho wa kũhunithia. Roho wa kũrũa na maũndũ maku. O rĩrĩ marathiĩ, airĩtu nĩ ũragia mwanake na magagwĩtĩkĩra. Wĩra nĩ ũrutaga ũkarehe maciaro, tondũ matunda ndarakĩgetha. No matikinyaga. Nĩ roho wĩtagwo wa kũhunithia na nĩ roho wa gũtũma mũndũ atũre level ĩmwe. Na iroto-inĩ nĩkuo andũ mathirĩire Martin. Tondũ andũ nĩ maregire gũtuĩria kĩrĩra kũrĩ andũ arĩa Ngai ahete ũhoro. Na ndakwĩra o rĩngĩ, theology nĩ njĩkĩte, niĩ ndĩ mwarimũ wa Bible school ĩtagwo Grace Bible College. Koguo tuoka nĩ theology yothe ĩha. No rĩu ndĩraria ũhoro wa revelations. Ũguũrio ũrĩa ta ũrĩa Johana aheirwo. Ũguũrio. Nĩguo njaragia ũhoro wa iroto ici na mabuku nĩ ũkĩũĩ nĩ ndĩrandĩka. Na nĩ tũkũrehera andũ haha Tũma Lounge na andũ mambi kuoya mabuku na tũkũmendia raithi mũno. Andũ macokio nĩgetha ũhoro wothe tũwĩkĩre mabuku-inĩ. Nĩ wanyita ũhoro wa seasons? Hĩndĩ ũngĩrota kĩroto kĩna ũhoro wa mbura kĩraria ũhoro different. Ũngĩrota ũhoro wa mbura nĩ yaragia ũhoro wa hinya wa Roho Mũtheru. Mbura nĩ yaragia ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa kĩroto. Na no ũrote ningĩ hĩndĩ ya riũa dryness kana ng'aragu kana rũkũngũ, riũa rũkũngũ nĩ yaragia ũhoro wa dryness, no ĩkorwo ya kĩroho ya kĩmbeca na maũndũ ma mũthemba ũcio. Koguo nĩ tũragia mũndũ kĩroto kĩu ũrarotire ũronire kĩ theme ũhoro ũcio. Ndakwĩra Martin, gũtirĩ ũndũ ũngĩrota wa ũngai ũndehere ngwĩre ndiramenya nĩkĩ. Wow. Nĩ watwĩra ũhoro wa iroto cia kara. Yes. Ũhoro wa marangi. Marangi. No njũkĩte hau. So far ngwĩrĩte ũhoro wa places, kũndũ. Nĩ ndakwĩra ũhoro wa seasons, mbura, riũa, kĩbii kana kĩ. Haya, nĩ ndakwĩra ũhoro wa marangi. Gũtirĩ rangi wĩ gũkũ thĩ ũtarĩ. Rangi ta ũcio wĩ kĩremba-inĩ gĩaku hoiti nĩ waragia ũhoro wa purity, ũtheru. Wanyita? Rangi wa hoiti no waragia ũhoro wa spiritual gift. Woka ũhoro nĩ rangi wa purple. Ũcio nĩ priest, rangi wa kĩgongona. Wanyita? No ũkore mũndũ he mũtumia wanjĩraga onire mũndũ aramũne karangi karũrigi ka purple, athi kuoya akarega, agĩthiĩ nako nginya agĩkaigĩrĩra handũ kĩgongona-inĩ. Nĩ ũretwo nĩ Ngai he kĩheo connected na ũtungata waku kĩgongona-inĩ. Rangi wa red nĩ waragia ũhoro wa salvation na no warie ũhoro wa danger kũringana na ũraroteire ha na nĩkĩĩ kĩrekĩkaga. Rangi mũtune, thakame ya gatũrũme, red. Salvation kana ũgwati. Kana ũgwati. No twatwarana. Rĩu in short tondũ ũhoro wa marangi nĩ ngũwaria mũno rĩ, reke rĩu ngwĩre kaũndũ, no noguo wĩkĩrĩte, rĩu nĩwe ngũhũthĩra. Na purpose rĩ, wewe na mwĩroreri we ũguo njĩkĩrĩte noguo wĩkĩrĩte, hena purpose ũmũthĩ na ndinakwĩra no roho ũtũmire wĩkĩre noguo njĩkĩrĩte. Rangi ta ũcio bright colors thĩinĩ wa kĩroto ciaragia ũhoro wa hope, maũndũ mega. Kĩĩrĩgĩrĩro. Kĩĩrĩgĩrĩro. Wow. Na maũndũ any bright color thĩinĩ wa kĩroto akoragwo na kĩĩrĩgĩrĩro. Kĩĩrĩgĩrĩro. Na nĩwe wandaũrĩra ma. Nĩguo kũrĩ. Tondũ niĩ na niĩ ndũragio nĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Ũtũragio nĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Na mwĩhoko. That is it. Hau warĩtie. Nĩguo kũrĩ. Hau nĩ clear. Raini nĩ clear. Rangi dark. Atĩ gũkorwo rĩu ndirĩ na white ĩno na ndirĩ na. Oh, wĩkĩrĩte tu nĩ black guothe. Any dull color. Gũgũrio ũmũthĩ nĩ highlights nĩgetha andũ tũmarehe on board. Ĩkĩrĩ wega. Rangi wothe dull thĩinĩ wa kĩroto waragia ũhoro wa disappointment. Atĩ ĩyo atĩ gũkua ngoro, ũndũ mũũru wĩ mbere ona rĩngĩ gĩkuũ. Arĩguo nyendete gwĩkĩra black gacati dark colors thĩinĩ wa kĩroto. No ti kuga ndagekĩre. Ona ngĩrĩ na black. Ona wĩna no nĩ thĩinĩ thĩinĩ ũhoro wa iroto, tũtiraria ũhoro reality. Acha, tũraria ũhoro thĩinĩ wa nĩgetha mũndũ understand. Nĩgetha mũndũ karutange black, no angĩona nĩ bishop ndĩ. Bishop akĩna black. Gũkũ gũtirĩ ũgwati. No angĩkorwo nĩ kĩroho atĩ nyone hĩndĩ ciothe mũtumia wakwa ũrĩa nyendete ndĩramuona ekĩte makuo ma black. Kana nduka-inĩ yaku ũgakora rangi ũrĩa ũrarĩho tiguo. Kana ũrote kĩmũndũ gĩũka gĩkĩrĩte nguo cia black. Ona nĩguo rĩu andũ mahũragĩra. Kanja ndĩrarota kĩmũndũ gĩoka gĩkanjita ũtukũ kĩa black. Gĩkĩrĩte makuo ma black. Kana rangi nĩ associated either na mũthenya kana na ũtukũ. Rangi wothe bright still no warie ũhoro wa ũtheri kana mũthenya waku nĩ ũrakĩa wa maũndũ mega. No hĩndĩ ciothe ũrota na iroto cia ũtukũ Martin, na kũmbũka kũndũ ũtaramenya kũrĩa ũrathiĩ. Be careful. Na kũgwa irima ũtarakinya. Na ũrĩa ndakwĩria ũhoro wa ciana thukuru, kũrota na uniform nĩ roho wa setback. Ĩĩ andũ nĩ mahũrĩire mũno atĩ marotaga me thukuru na agĩthiĩ gwĩka kĩgerio mwarimũ agatonya ũtarĩkĩtie. Cukuru Martin ũngĩkarota na primary ka secondary ũhoro wa mĩaka mĩingĩ mũthiru. Setback nĩ maũndũ maku marathũkio nĩ roho fulani thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Koguo tũgĩcoka he marangi ngwĩciria nĩ mwanyita atĩ rangi wothe dull thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ ũkorwo ũkĩaria ũhoro wa frustration ciĩ mbere kana maũndũ moru gũthũka kana evil manipulation. He roho mũru ũrenda gũthũkia maũndũ maku. Woka ũhoro nĩ bright colors, twaria ũhoro wa hope. Okorwo nĩ rangi ta ũcio wĩkĩrĩte pinki, white, marangi ma mĩthemba ĩcio, green nĩ yaragia ũhoro wa harvest, magetha. No ũngĩona mũgũnda waku, he mũtumia wanjĩrire arotire mbembe ciake ciothe iciarĩte no nĩ njirũ. Ngĩmwĩra hoya mũno tondũ okorwo mbembe icio nĩ ũkagethana either ibuthe kana ciage mbei kana kũgĩe na ũndũ. No ũrĩa gwathire tondũ ndigĩciria mũtumia ũcio ndamwĩta ndokire kaba kwaria ma. Nĩ akĩgethire magetha arĩ namo no ngorwo matiarĩ ma mbembe, no mũthenya ũrĩa arĩhagwo mwanake wake akĩgũthwo nĩ nduthi akiunwo kũgũrũ. Ũguo Bishop ũrenda gũtwĩra mũndũ ndakahũthĩrĩrie kĩroto. Ndũkahũthĩrĩrie kĩroto especially angĩkorwo ona Juthubu rĩ, kĩrĩa gĩatũmire agataũrĩre Farao kĩroto rĩ, nĩ tondũ Farao arota nĩ kĩamũthumbũrire. Akĩetha ũtaũri gũkĩrema thĩinĩ wa Genesis 41. Gũgĩtuĩka mũndũ ũmwe nĩ auga kũrĩa njera hĩndĩ ĩrĩa ndohetwo kwĩ mũndũ wĩkũ ũtaũri wa iroto nĩ grace, nĩ ũtugi Ngai aheanaga. Juthubu akĩgĩra okire akĩra mũthamaki ũhoro ũcio nĩ ngũgũtaũrĩra, na nĩho promotion yake yaumire. Koguo rĩ, angĩkorwo kĩroto nĩ gĩoka na nĩ gĩecokera kana nĩ gĩa gũtũrambũ, nĩ gĩa gũthumbũra, ndũkahũthie please. Angĩkorwo ũndũ nĩ ũrecokera ndũkahũthie tondũ no ũtũre kũruta wĩra Martin, no kĩrĩa gĩkũninaga nĩ thĩ ya kĩroho, maũndũ maku mathũkaga. Tondũ njugaga atĩrĩrĩ ngĩbundithia, all things are spiritual. Martin, maũndũ mothe marĩa mekagwo gũkũ thĩ ma originataga thĩ ya kĩroho. Gũtirĩ ũndũ wonaga gũkũ gĩkĩ. Njĩra andũ mbere ya mũndũ akue ũhoro ũcio ũkoragwo wĩkĩkĩte thĩ wa kĩroho. Na nĩkĩo tũkĩgarũra mũthenya he mahoya twĩtaga midnight prayers. Topic ĩrĩa yakuhĩ kũnyitana na ĩno tũgũbundithia haha nĩ ũhoro wa mahoya na seasons cia mahoya na gĩtũmi gĩa kũhoya rĩmwe rũcinĩ ũrĩa tũmwo mathiaga kũhoya thaa 3 thaa 9. Nĩkĩ gĩtũmaga twarie ũhoro wa midnight prayer? Nĩ ngwaria ũhoro ũcio haha na njonie andũ ũrĩa maũndũ meho metagwo over maroho ma gũcenjanĩria andũ irathimo ciao na maũndũ macio mekĩkaga at midnight. Nĩ waririkana hĩndĩ ĩmwe King Solomon ye mũthamaki mũtumia wakomeire kana maandĩko maugaga at midnight ĩtagwo satanic exchange. At midnight kwĩ maũndũ maingĩ mũno mũthenya ũkĩgarũrwo he maũndũ mekĩkaga kũgĩe mũthenya ũyũ kũgĩe mũthenya ũngĩ hau gatagatĩ ona mwaka tũkĩrũga. Nĩkĩo twĩtaga tuga tũkĩrũga mweri tuga commanding the month prayer, mahoya ma gwatha mweri ũcio maũndũ marĩa tũrenda, mwaka ũcio maũndũ marĩa tũrenda, mũthenya ũcio ũngĩ ũgĩũka, tondũ maũndũ mothe nĩ thĩ wa kĩroho nĩkuo mathondekagĩrwo. Koguo ongorwo nĩ rangi mũndũ ona rĩu nĩ tũragi mũndũ ũrarotire wĩkũ, no ngũrie nĩ marangi marĩkũ ũronire, no ngũrie ongorwo kĩroto-inĩ kĩu no hihi kũrarĩ na mbura, hihi nĩ kũrarĩ na riũa, hihi nĩ rũkũngũ, maũndũ ma mũthemba ũcio Martin. Haya tũingĩre ndenda ũthiũ kwĩtagwo kũ highlight. Nĩ kũ highlight tũra highlight ũmũthĩ. Tondũ tũtingĩhota kwaria ũhoro wa rangi o wothe, no nĩ ndakwĩra bright color na dark color highlight nĩgetha mũndũ wĩ harĩa akanyita ateithĩke akorwo na kĩũria gakĩkũria tondũ ciũkire gũka ndĩraciona. Rĩu tũgĩcokereria twarĩkia kuma mburĩki nĩ ngwenda twarie ũhoro wa mũndũ kũrota na nyamũ. Nyamũ namba namba numbers. Kwĩ mũndũ ũrotaga na numbers, ũkarata na nyamũ. Tũgĩcokereria twaima mburĩki nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa numbers na kĩndũ gĩtagwo nyamũ kana animals thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya Gĩthima kĩa Muoyo. Niĩ njĩtagwo Martin wa Janet. Ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa iroto na mũtaũrĩre wacio twĩna our Bishop John Arise kuma kũrĩa Meru, na andũ a Meru thengi nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩ shabiki o matabarĩra ĩno ya Gĩthima kĩa Muoyo. Tũthiĩ harĩa matuka-inĩ tũcokererie. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial star 811 star 618 hash. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV Tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tũkĩrung'a ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Naweza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwĩgwatĩra Skiza Tune one day one time. Hihinya star 811 star 227 hasha wĩgwatĩra Skiza Tune one day one time thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ star 811 star 227 hash. Gwa Kameme TV muthigi wa ruriri ni njitagwo Martin wa Janet na message ni nyingi muno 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 muno. Ngai witũ ndakĩmũrathime nĩ tondũ ũrĩa mũthikĩrĩirie tabarĩra ĩno na mũkamĩenda na andũ aingĩ mũno mũno makahũrĩra arata ao makamera tathikĩrĩriai tabarĩra ĩ gwa Kameme TV ĩna Martin wa Janet na Bishop John ũrĩa mararĩrĩria ciugo cia bata. Ũhoro wa iroto nĩ ũkoretwo ũthumbũrĩte andũ aingĩ mũno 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 na andũ angĩ makaremwo makaga handũ ha kwĩitũrũrĩra na andũ angĩ makaga kũmenya meaning ya kĩroto. Nĩ warota na wahũthĩrĩria na wokĩra wa warĩa breakfast na waimagara ningĩ mũthenya ũyũ ũngĩ waikara ndukũ ta igĩrĩ ningĩ warota na ũhoro ũcio wahũthĩrĩria nĩkĩo ũrakora maũndũ mangĩ mekĩkĩte no maũndũ mau wambĩrĩria ũkambĩrĩria kũremind ũkaiga hai kaũndũ gaka anga nĩ ndakonete kĩroto-inĩ anga ũndũ ũyũ nĩ ndawũiguĩte andũ ũyũ nĩ ndawonete kĩoneki-inĩ kaĩ wama rĩu ũkambagia nginya kwĩra andũ anyu ũmerage he ni ta maka ũndũ ũyũ ndaũrotete ta maka tata witũ mama witũ ta maka ni mama family itũ ta maka ni kaba ingĩamwĩrire ma ni ndarotete kĩroto gĩkĩ ma gĩkĩ kĩa happen gũkũ mũciĩ ũyũ ta maka mama mama nini ndeo na hĩndĩ ĩyo rĩ waheagwo nĩgetha ũgerie kũgitĩra family yanyu waragĩrio kĩroto kĩu nĩgetha ũhoe waragĩrio kĩroto kĩu nĩgetha ũkore mũndũ wa Ngai ta ũyũ agũtaũrĩre ũtuĩke wa gũteithĩka. Rĩu ndĩrenda twarĩrĩrie kana atũhe ũhoro wa iroto. Kũrĩ na andũ marotaga na nyamũ our bishop. Yes. Ũgakora mũndũ nĩ arota na ona kwĩ andũ marotaga nginya magĩkoma. Na thĩna ũkambia hau ũkaigua mũndũ ararota gwĩka sex ageka areka sex na nyamũ nĩ kaba kwaria kiugo kĩu nĩguo mũndũ ũcio agakwĩra niĩ ndaire akĩrĩ o tũtũraga gwĩka deliverance na ndeto cia mũthemba ũcio. Rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ njiguĩte nĩkĩo ndagwĩta ciugo icio. Nĩ weka wega mũno nĩgetha tũteithie andũ aya. Andũ aya rĩ hamwe na ithuĩ rĩ tondũ ona ithuĩ no tũrotaga rĩ ta rĩu he maũndũ mwathani anjarie kũhĩtũkĩra kĩroto megiĩ bũrũri ũyũ na nĩ tũrĩũka ihinda rĩa mbura kuhĩthi nĩ ngamaria haha tondũ mwathani andũ no nginya njuge. Nĩguo twambie na nyoni. Gũtirĩ nyoni cia mĩthemba itarĩ meaning kũringana na ũronire igĩka atĩa nĩ ha na nĩ rĩ. For example, Jesu abatithio kuonekire ndutura. Ndutura hĩndĩ ciothe yaragia ũhoro ũtheru kana roho mũtheru. Ndutura ũtheru kana roho mũtheru. Na nĩ wega mũno tondũ ndĩrerire andũ handũ ndĩrahunjagia ndutura ĩrĩa yarekereirio ĩgĩthiĩ nĩ Nuhu hĩndĩ ĩrĩa arekirie ndutura ĩthiĩ ĩkarore na kũu kana maĩ nĩ mathirire rĩ yathiĩ ndĩacokire tondũ ndĩarĩ ndutura ya kawaida. Tũracoka gũka kũmĩona ĩgĩcoka Jesu abatithio ĩkĩrehe hope tondũ yatũmĩtwo ĩkarore kwĩna mwĩrĩgĩrĩro kwĩna kĩrĩgĩrĩro thĩ yakũra ũguo Martin ndĩacokire. Nuhu akĩmenya nĩ gũkĩrĩ kwega. Jesu abatithio roho mũtheru aikũrũkire ta ndutura ĩkĩmũmba. Kĩrĩgĩrĩro roho mũtheru ũndũ mwega. Ũngĩrota na ndundu ndundu hĩndĩ ciothe ndĩonekaga mũthenya yonekaga ũtukũ. Ona ũngĩmĩona mũtitũ no anga kũndũ dark kũrĩa nduma ĩrĩ. Nĩkĩo ũiguaga ndundu ĩngĩũka ona ĩgambe na ũkaigua nĩ gwakua mũndũ. Andũ mageciria atĩ nĩ mawĩtĩkio ma Gĩkũyũ atĩ nĩ gũthetha atĩ nĩ gũthetha nĩ tondũ wa roho ũrĩa ĩkoragwo ĩkuĩte. Ndundu ĩkoragwo ĩkuĩte ũhoro wa sabotage, death, gĩkuũ, kũnina, ĩtaũraga kana ĩtangathaga mũthiro. Ndundu nĩ kũrĩ nyoni ta nderi. Nderi nĩ yaragia ũhoro wa hinya nĩ ta mũrũthi tuoka kwĩ nyamũ mũrũthi nĩ waragia ũhoro wa hinya no ũkorwo kũndũ kuma na mĩrũthi ndũgetigĩre atĩ nĩ ngũrĩagwo nĩ mĩrũthi. Mĩrũthi hĩndĩ ciothe kĩigua nginya mwathani Jesu agĩtanio na simba wa kabila la Yuda, mũrũthi wa mũhĩrĩga wa Juda. Mũrũthi nĩ waragia ũhoro wa hinya, no wone kũndũ wĩna mĩrũthi ndĩrakũrĩa nĩ tondũ thĩinĩ waku kwĩna hinya wa kĩroho, that is nĩ ũgũkora rĩngĩ ta njogu. Njogu nĩ yaragia ũhoro wa magerio, tondũ ũiguaga mũndũ akua ararotire ateng'eretio nĩ njogu no ndĩramũkinyagĩra, akagwa ĩgĩthiĩ kũmũkinya, nĩ magerio, nĩ ta kũrota na maĩ maingĩ. Tondũ njugire mbura nĩ yaragia ũhoro wa harvest kana hope, no kĩguũ kĩaragia ũhoro wa mũthiro. Nĩwona no mbura no rĩu ndũrona ĩkiurĩra mũgũnda, ũrona gĩ kĩguũ. Rĩu ongorwo nĩ nyoni, o nyoni ĩ mũtaũrĩre wayo. He nyoni ici wona cithiĩte thũngũrũ ikorwo ikĩaria ũhoro wa get ready. Ũngĩkorwo na thũngũrũ, nyoni ciĩtagwo thũngũrũ ithiũrũrũkaga ciĩ nyingĩ, na hĩndĩ ciothe Martin nyoni icio cingĩũka igua andũ makiuga kwĩ hakuhĩ kura. Koguo nyoni cia mĩthemba ũrĩa kũringana na wamĩona atĩa na nĩkĩ ĩreka, nĩ Ngai nĩ akoragwo akĩaria. Ongorwo nĩ nyamũ the same. Ta rĩu ũguo wagweta ũhoro wa maroho marĩa mokaga nginya gũkoma na andũ. Ngui hĩndĩ ciothe ũngĩkorwo na ngui thĩinĩ wa kĩroto, number one nĩ ũhoro roho wa ũkoroku na ũmaraya. That is roho wa ngui, ũmaraya na ũkoroku hĩndĩ ciothe. Na andũ nĩ mokĩte mũno makanjĩra atĩ mũndũ arona akĩhe ngui irio ĩkamũrũma, athiũkĩirwo nĩ magui, ũrageria kũihũra itirathiĩ, kana akarota agĩciona nja. Ĩni na magui maingĩ ma mĩthemba. Ũcio nĩ ũhoro wa kwĩna roho wa greediness, ũkoroku, nĩkĩo igua ndakũra na ũmaraya. Tondũ he hĩndĩ kanitha ũmwe njĩra gũthiĩ kũhunjia, ndigũkĩgweta nĩ kũ Martin, twathiĩ harĩa tũkĩhoya na tũgĩthiĩ. Rĩu mũthenya ũrĩa ndaroka kwambi kũhunjia rĩ, niĩ harĩa mbere ngaigua nĩ kũrainwo, no ndehũgũra rĩ ngona magui haha ũguo andũ mathiĩ ũkĩgona magui ngori mwe kĩnguiro kĩgongona-inĩ. Rĩu mwathani agĩkĩnjarĩria kwĩna roho roho ũyũ na ũyũ thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩkũ, na ndathiĩ nĩ ndetire mũndũ wa Ngai ngĩmwĩra he ũndũ mwathani arauga 1 2 3, anjĩrie niĩ one ndĩrarĩ ngwĩre ũhoe ũhoro ũyũ tondũ rĩu nĩguo ninĩte kanitha. Koguo Ngai witũ nĩ aragia. Koguo ũhoro wa nyamũ ũhana ũguo. Tuoka ũhoro wa numbers, he kaũndũ ngũgweta nĩgetha tũgĩthiĩ tũgĩtirihaga na ici message nacio marahũra, nĩ tũkwaria ũhoro ũyũ, tũtiratiga ũguo Martin auga, nĩ tũikara tũkĩaragia. Martin, gũtirĩ namba ĩtarĩ meaning mũhuro wa riũa. He andũ mokĩte ndĩmahoere, nĩ heanaga experiences na andũ na maũndũ marĩa ngereire thĩinĩ wa ministry, na manjĩrire atĩrĩrĩ, mũirĩtu wao e mũnini ta mĩaka 7 he kũndũ atwarirwo nĩ tatawe, athiĩ akĩnerwo coka blackboard-inĩ rĩ, akĩrwo ohanie namba, atĩ andĩka namba 3, andĩka namba 18, o ũciohanĩtie o akandĩkanĩrĩra. Agĩcoka akĩrwo atĩ na andũ aya manyĩrwo nĩ moĩ ũhoro ũyũ mũno, atĩ wona ũndũ fulani ũgĩthiĩ gwĩkĩka rĩ, ũkandĩka namba rĩera-inĩ. Na andũ arĩa mahũthagĩra marũa macio tũĩtaga black and white magic, ũhoro ũcio nĩ tũngĩwaria haha tondũ nĩ connected, nĩ mahũthagĩra ũhoro wa namba mũno. Atĩ Martin no ũke rũcinĩ ũkore ngari yaku ĩcoretwo manamba, kana ona nyũmba-inĩ ũgakora mũndũ ũkire andĩka manamba na rangi ciĩna meaning. Ĩyo na ngĩ na guoko rĩngĩ angĩ ũngĩ wanjĩrire andĩkithagio handũ atĩ kanyũngũ-inĩ na kanyoya ka ngũkũ, agatobokia thakame-inĩ akerwo andĩka namba 13, andĩka ũguo maũndũ. Rĩu mũndũ wothe angĩenda gũtaũrwo ũhoro wa namba, ta rĩu tũngĩgwata 1 to 10 tondũ nĩcio tũconnectaga, ona nĩ ndĩrandĩkĩire mũndũ ũranjũragia haha, tũngĩaria ũhoro wa namba 1 yaragia ũhoro fresh start, kĩambĩrĩria kĩerũ. No kũgweta ngũgweta tũthiĩte fresh start. Ũngĩkaigua hĩndĩ ciothe kĩoneki-inĩ gĩakwa kĩroto-inĩ hauma na namba 1 nĩ fresh start kana kĩambĩrĩria kĩerũ. Nĩ wega kũgwetaga ũguo, kana personal growth, gũkũra we wa na thĩinĩ. Tũngĩaria ũhoro wa namba 2 yaragia ũhoro wa cooperation kana harmony, ũhoro wa ngwatanĩro. Hĩndĩ ciothe gũkorwo na ũhoro ũrĩa ũrarota na namba 2, he ũndũ Ngai araria ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro. Namba 3 nĩ yaragia ũhoro wa resurrection, kũriũka. Ona mwathani ndakĩriũkire thikũ 3, after thikũ 3. Namba 3 hĩndĩ ciothe nĩ yaragia ũhoro wa resurrection kana ũhoro wa ũmenyo, tugaga ũhoro wa ũũgĩ, ũmenyo na ũtaũku. Namba 3, mwathani akĩhe neema ĩno ya gũta iroto rĩ, ndonaga namba 3 hĩndĩ ciothe ndathiĩ mahoya-inĩ, ngona gũkĩandĩkwo namba 3. Nĩguo mwathani anguũrĩire akĩnja namba 3 nĩ yaragia ũhoro wa ũriũkio kana ũhoro wa kĩndũ twĩtaga wisdom, knowledge na understanding, ũũgĩ, ũtaũku na ũmenyo. Maũndũ macio mohanĩtie ũguo. No yarie still ũhoro wa the cycle of life, gũciarwo, gũtũra, gũkua. Namba 3. Namba 3 nĩ ĩrĩ meaning nyingĩ kũringana na ũramĩona atĩa. Nĩkĩo ngũria ũhoro ũyũ nĩ mũnene na ndũkũũkora mabuku-inĩ tiga marĩa ngwandĩka. Na ũndũ nĩ ũhoro mwathani anguũrĩire na nĩ mĩaka mĩingĩ na nĩ ndĩũhoyagĩra mũno. Waria ũhoro wa namba 4 nĩ nyandĩka ĩkayaria ũhoro stability kana divine support. No ũkorwo rĩngĩ Martin he mũndũ wahũrire akĩnjĩra arathiaga kũgũra ngari na mbeca ti njiganu. Na aroki aigue mũndũ athiĩ akiuga atĩrĩrĩ, we nĩ wagwĩra namba 4, akĩnjũri nĩguo nĩ kuga atĩa mũndũ ũcio, ngĩmwĩra Ngai nĩ egũ-stabilize ũhoro ũcio na nĩ ũgũthiĩ through. Athiĩ the following day erirwo oe ngari, ona ndatigire kĩndũ atĩ nĩ arehokwo nĩ kambuni. Stability namba 4. Namba 5 yaragia ũhoro wa grace, ũtugi wa Ngai. Ũngĩkona hĩndĩ ciothe namba 5 thĩinĩ wa kĩroto gĩaku, ũhoe tondũ hena ũtugi wa Ngai. Nĩkĩo tugire ũmũthĩ nĩ highlights, nĩgetha maũndũ marĩa hihi ũrenda ona arĩa makinyagia mĩaka 50 nĩ ũkũririkana handũ twarĩ birthday ya mũhecimiwa ũmwe, nĩ ũkũririkana handũ ndahunjagia na Jubilee 5 akinyĩtie mĩaka akinyĩtie mĩaka 50 mĩaka 50. No nĩ ũrĩa gwathire kwanja rĩarĩ igongona rĩthaka, rĩarĩ ithaka mũno. Mwaka wa wĩtire waitaga mwaka wa Jubilee, nĩ tũkwaria ũhoro ũcio mĩaka ya Jubilee, mĩaka 40 ĩtagwo mĩaka ya kuohorithio. Namba 5 grace ya liberation, kuohorithio. Namba 6 rĩ nĩ namba ya mũndũ, tũmĩtaga number of man. Na hĩndĩ ĩyo Mwathani akorwo akĩaria ũhoro wa imperfection, human weakness. Namba 6 yaragia ũhoro wa kwaga gũkinyanĩra kwa mũndũ na mahĩtia ma mũndũ na ũrĩa arabatara Ngai, nĩgetha tũtonye namba 7 yaragia ũhoro wa perfection, na no yaragia ũhoro wa harvest, magetha kana gũkinyanĩrio kwa ũngai thĩinĩ wa namba 7. Ona he mũhunjia wa kanja we ataimaga namba plate ya ngari ĩkorwo na 7 no wĩtĩkio wake, no wĩtĩkio. Namba 8 yaragia ũhoro wa new beginning, kĩambĩrĩria kĩerũ. Ĩyo nĩ kuhanagia na namba 1, na nĩ yaragia ũhoro wa success thĩinĩ wa material things. Ngai akĩenda gũkũguũrĩria, niĩ Mwathani he mũgũnda Ngai aheire, ndauga ũguo na kwĩnyihia kũnene, na niĩ ndonire iratathi rĩandĩkĩtwo namba 8 nyingĩ. O rĩmwe tongĩrĩ na knowledge ingĩmenya hena material things, he kĩndũ Ngai enda kũhe gĩa gũkũ thĩ gĩa gũtũma agocwo. Gũtianirie wiki 2 Ngai akĩhe mũgũnda na ndiarĩ na mbeca. Koguo namba 8 nĩ yaragia ũhoro wa material things na new beginning. Na namba 9 rĩ ti new birth, gũciarwo kĩndũ kĩerũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ciothe mũndũ agĩkorwo na ũhoro wa namba 9 nĩ araria ũhoro wa kĩndũ gũciarwo kana spiritual awakening. Okorwo nĩ wagondereire kĩmahoya Mwathani wari, nĩkĩo wona thĩinĩ wa namba 9 nĩ tũrĩ iheo 9 cia Roho Mũtheru, matunda 9 ma Roho Mũtheru. Namba 9 mwana ikaraga nda nyina mĩaka mĩeri 9. Namba 9 9 new beginning kana spiritual awakening, kĩndũ kĩrahithĩtwo kĩonanio. Wanyita? Namba 10 na nĩyo ngũrĩki nayo yaragia ũhoro wa judgment kana divine dominion, ũngai, hinya wa ũngai ũkĩruta wĩra mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ kana itua Ngai arenda gũtua. Kũrĩa Misiri kwarĩ na mahũra maigana 10, 10 plagues, matingĩarĩ 9 kana 11, 10. Tondũ namba 10 yaragia ũhoro wa dominion, mamuraka ma Ngai kana itua rĩa Ngai. Koguo no ũkorwo hĩndĩ ĩmwe he mũirĩtu wokire akĩnjĩra arenda Ngai amwĩre biũ kana nĩ atuĩte mũndũ ũcio ũrenda kũmũhiki nĩwe. Ngĩmũhoera ngĩmwĩra ũrĩa ũkũrota thikũ 3 kuma ũmũthĩ ũgoka ũnjĩre. Akire akĩnjĩra gũtirĩ kĩroto kĩngĩ ararota, arona namba 10 ciandĩkĩtwo. Ngĩmwĩra nĩ tondũ Ngai nĩ atuĩte ũguo, na tũkĩhoya na ngũgoca Ngai tondũ he kũndũ gwĩtagwo Chuka na ciana 2 rĩu with a very blessed marriage. Koguo Ngai nĩ aragia kũhĩtũkĩra numbers, na to icio tu Martin, nĩ kũrĩ ta rĩu namba twĩtaga prophetic number. Nĩ njaria ũhoro namba 3 resurrection kana ũguũrio kana ũriũkio, ndaria ũhoro namba 5 namba ya ũtugi wa Ngai grace, ndaria ũhoro namba 7 perfection, namba 11 nĩ yugaga get ready, wĩharĩrie he ũndũ ũrenda gwĩka atĩa gwĩkĩka. Namba 12 nĩ yaragia ũhoro completeness, wĩra nĩ warĩka. Rĩu namba icio nĩ tũgĩthiaga, nĩ kũrĩ ta rĩu namba 21 yaragia ũhoro wa kũiguo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ namba 40 gũkinyanĩra, maũndũ mathiaga mebangĩte ũguo. So nĩ kũrĩ namba ĩkoragwo na issue mũno. Yes. Na ĩyo namba nĩ ĩtũrĩte na issue nene mũno. Yes. Namba ya 66. 666. Ngwĩrire ĩmaanishaga namba ya mũndũ na human imperfection. Nĩ namba ya symbolizaga mũndũ, ũmũndũ. Na ũngĩrora mũtũrĩre wa mũndũ, Caitani ndokire agĩtonyerera nyamũ rĩrĩa ciombirwo, ndatonyereire ũmbi wa Ngai ũngĩ o wothe o tiga rĩrĩa mũndũ ũrĩa wombirwo nĩwe Caitani atonyiri gũsabotage akagũthũkagia ũmbi wa Ngai. Nĩkĩo ũiguaga ona hĩndĩ ya marigĩrĩrio he namba, na tondũ hivi karibuni ndĩrenda kwaria ũhoro wa science of the end time, ngwĩciria topic iria twĩ nacio nĩ nyingĩ, nĩ ngwaria ũhoro wa topic twĩta eschatology, maũndũ na events cia mahinda ma mũthia Kristo atanacoka. Hau tiho tũgagĩũka, niho tũgoka gũtarĩria ũhoro wa namba 6, namba ya mũndũ. Ũndarĩrie. Yes, na ũrĩa ngoma amĩhũthagĩra. Good, na nĩkĩo ngwendaga kũmenya. Yes. Tweheretie rĩu kĩroto. Yes. Rĩu ĩ namba. Rĩu tweheretie kĩroto. Yes. Tumenye kana ngoma he namba ahũthagĩra. Very true. Tondũ ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩna issue. Nĩ ĩhũthagĩrwo na tũtirĩ na mahinda maingĩ, no namba 6 ona maandĩko nĩ marauga thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na ũhoro wa namba ĩyo mũkaũmenya tondũ nĩ namba ya mũndũ. Na rĩrĩa ngoma arenda kũ establish kana gwĩka maũndũ make maingĩ through numbers mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, nĩ ahũthagĩra namba 6 mũno, tondũ nĩyo namba ya mũndũ, nĩyo namba ĩrĩa yakinyire handũ nĩgetha wĩra ũrĩke mũndũ akĩũmbwo mũthenya ũrĩkũ, na nĩyo namba ĩrĩa thĩinĩ wa kũguũrĩrio tũrona ĩcokerete atĩ nĩ rũri rwa arĩa magakorwo metĩkanĩtie na ũmwĩrĩ na wara wa ngoma, mekĩrwo seal ĩna namba ya mũndũ. Maandĩko marauga mũgĩe na ũmenyo tondũ nĩ namba mũĩ, nĩyo ya mũndũ, ti ya roho ĩyo. Namba 6 ĩkoragwo ĩkĩaria ũhoro wa ũmũndũ na imperfection ya ũmũndũ. Koguo namba 6 he kaũndũ ga connect nayo kegiĩ mahoya. Hĩndĩ ciothe nyambe njuge tu Martin, ũgĩkona mũno ona nona mũithikiri, kũrota na mũithikiri nĩ ũmwĩrĩ, na namba 6 no ũmwĩrĩ, nĩ namba ya mũndũ. Koguo ũngĩona namba 6 ĩgĩcokera mũtũrĩre-inĩ waku, etha mũndũ wa Ngai na ũnjethe niĩ na namba ĩyo ĩ hau. Wow. Yes. Tũgĩũka kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno, yes, ũngĩenda kwĩra andũ aya mũndũ arota, yes, nĩ atige kũhũthĩrĩria. Ũndũ ũcio nĩguo wauga na noguo ngũrĩkagia naguo. Mũndũ arota mũthikĩrĩria, ndũkae kũhũthĩrĩria. Na Martin nĩ njĩraga andũ thĩinĩ wa page yakwa ya Bishop John Kimani Arise ya Facebook kana Bishop John Apostle Arise, nĩ bundithagia maũndũ maingĩ mũno, na ona namba ĩyo ĩrandĩkwo hau 0723174413, namba ĩyo nĩ ĩkoragwo na messages nyingĩ mũno, no ya WhatsApp Martin, Facebook ya Bishop John Arise noyo, na ingĩra mũndũ ũndũ wothe ũngĩrota ndũkahũthie, nyandĩkĩra message kana ũhũrĩre. Tũkĩrĩkia, yes, nĩ kũrĩ mũndũ ũtarotaga ũgakorwo ndanarota? Nĩ kũrĩ andũ matarotaga tondũ andũ othe matiaragĩrio the same. No ndĩkinya kuga iroto nĩcio njĩra ĩrĩa common mũno Ngai angĩkwarĩria nayo after kiugo gĩake. The word of God is number 1. Tondũ ti andũ aingĩ maiguaga thauti ya Ngai, voice ti aingĩ, ĩyo nĩ level ĩngĩ. Ti andũ aingĩ matũmanagĩrwo Martin atĩ ũtũmĩrwo mũnabii. The basic one nĩ kiugo kĩa Ngai, the word of God. 2 ĩrĩa Ngai anarĩria andũ nao nĩ iroto. Nĩ tũcirankaga njĩra iria Ngai aragĩria andũ nacio. Ũguo nĩ ũbatiĩ kũhoya mũno mũno ũhoro wa iroto, ũkĩaria na iroto, mũndũ atuĩke mũhoi na ndakahũthie, ndakahũthie, na nĩkĩo namba ĩyo ĩ hau. Good. Yes. Ona nĩ kwendaga kũmenya kana mũndũ ũtarĩ mũhonoki kana mũhonoki nĩ arotaga. Nĩ arotaga. Nebukadneza atakĩrĩ mũhonoku. Okay. Farao atakĩrĩ mũhonoku. Okay. Na nĩ marotire. Mũndũ wothe nĩ abatiĩ. Mũndũ wothe nĩ arotaga. Good. Maririkanie namba na tũhoe tũthiĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 174 413. Njokere 0723 174 413. M-Pesa magongona mothe nĩyo, gũtirĩ ĩngĩ Martin. Thank you. Haya, WhatsApp noyo, Facebook page Bishop John Arise. Thank you. Weka ũguo nĩ ũkũnyita. Wagĩthiĩ kũrĩa Mĩrũ Niĩ ndathiĩ Mĩrũ nĩ na nĩ ndĩroka Gĩkambura nĩ ũgũka kũhingũra kanitha. Mahoere tũthiĩ. Reke tũhoe mũthikĩrĩria nĩgetha mũndũ wothe wohetwo rĩ ohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani thengio nĩ tondũ wa mwĩroreri wakwa, aya othe manyĩndorera na maigua ũhoro ũrĩa twaria na Martin wa Janet, na angĩ manohwo kũhĩtũkĩra iroto, rĩu nĩ ndamohorithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũcio ũrwarĩte nĩ ũndũ wa iroto njũru arotire, ũcio ũhingĩrĩirio maũndũ make tondũ nĩ arotire no ndaguũkĩirwo.